Kũithia rwĩmbo rũmwe. Ndamaikia hau. Ndamaikia hau. Arĩa magũkũina. Rĩrĩ, ndakora mũkĩina. Maya kau siko. Akau. Amothe kuga niĩ nĩ ngwenda Ngai wa nyama. Ũkĩina nyĩmbo cia gĩcagi o rĩmwe. Kũithia, kũithia. Nĩguo mũkũinĩte, inai, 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 inai. Tũtũmĩre rũrĩa rwaku rũrĩa rwaku ũrĩa ũngwete. Haya. Rorai haha. Twambie. Niĩ nĩngwenda. Ndiroĩ. Hihi mũthenya wa kanitha. Haya mũtine, rĩu rĩu koguo rĩ, nĩ mũine kana mũine? Haya. Mũine nĩ ũgĩthemba kĩu ũroimia hau. Hello. Nĩwe na tũgatũinithia. Hiram. Ke. Niĩ ndiũĩ. Ndauga Ũhoithagia mũkĩ? Ah, eh. nĩwe ũhoithie. No ainaina. Wainaina? Haya, kĩhoithie. Rĩrĩa ũrohoithia kuma kwendaga kũina. Ndĩrona ũhoithagia cukuru. Nĩguo? Ĩtiguo? Eh? No ũhoithagia cukuru? No no iguo nĩ ũhoithagia. Atĩ nĩ kĩrathi kĩanyu ti thukuru yothe. Amba ũtige atĩ ũhoithagia kĩrathi kĩanyu ti kĩrathi kĩanyu kĩna andũ aigana? Mũreke kamaikroboni kau. Kĩrathi kĩanyu kĩna andũ aigana? 64. 64. Na haha tũrĩ atano. Hee, gĩtue no kĩrathi kĩanyu. Hoya mahoya manini. Eh? Atĩrĩ? Our Father, our Father. Aca mũtihoyaga batha. Hoya ũrĩa hoya kĩrathi. Onokorwo no gĩkũyũ. Ĩĩ, hoya na gĩkũyũ. Ĩĩ, tũthiĩ. Tũhinge maitho. Haya. Ngai. Baba mwega nĩ tũka mbere yaku rũhwainĩ rwega rwa kĩrathimo tũkiuga nĩ thengiũ baba. Ũtũkĩrire na thayũ watũkinyanĩria twĩna hinya wa mwĩrĩ na watũkinyia haha ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Reke tũkĩambĩrĩrie tabarĩra ĩno ũkorwo na ithuĩ Ngai, ona tũkĩrĩkĩrĩria Ngai ũkorwo na ithuĩ Ngai, tondũ nowe Ngai ũtũhete mĩhũmũ ĩno Ngai, ona nowe ũtũhete hinya ũyũ wa kwaria Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai twakũhoya Ngai, marĩa tũgũkorwo tũkĩaria makorwo me mega Ngai, ona arĩa megũkorwo magĩtwerorera Ngai, ũhotithie Ngai o mũndũ atwĩrorere Ngai o harĩa ekũhotithio Ngai nĩ hinya waku Ngai. Na nĩ ndahoya na ndacokia ngatho ũtukũ ũyũ wa Amen. Wow. Thank you. Na nĩkĩo gwĩtigagĩra? Naigua kwanja ũrĩa ũrahoya na gĩkũyũ wega. Ĩĩ, Nĩ atĩa we? Nĩ nĩkĩo gwĩtigagĩra? Gũkũ gũkũ ndakĩra twĩna mũnabii mũciĩ ũyũ. Hĩ, Twĩna mũnabii mũciĩ ũyũ. By the way, wainaina reke ngwĩre, eh? Reke ngwĩre we wĩ mũnabii wa gũkũ. Eh? Atĩ Nĩ hoithagia cukuru? Eh? Kwanja nderirwo nĩ class teacher. Eh? Gaka. Atĩ werirwo nũ? Nĩ class teacher. Eh? Nĩwe ũhoithagia? Nĩwe ũhoithagia Eh? na mũno mũno nginya nĩ ainithagia. Wow, that's Yes. good. Nĩ ndũgũkĩona rĩu nĩ wega rĩmwe tũgakĩmenya niĩ itarakĩũĩ. Tirisi harĩ o kaũndũ ndamenya. Thengiũ mũno wainaina. Ndũkanaigue thoni kũhoya. Nonyita? Ĩĩ werwo hoya rĩ ũkambĩrĩria tiguo? Ĩĩ ĩni ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega na ndakĩigua wega ndakĩmenya rĩu gũkũ rĩ tondũ tũrakoretwo na gathĩna kau ka mahoya gũkũ. Ĩĩ, Kũrarĩ na gathĩna hau gatene. At least thaa ici nĩndĩrona gũtirĩ na gathĩna, gũtirĩ na wagi. Ĩĩ Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ hi tiga ũrokire. Rĩu reke Ndakwĩra ma. ngwĩre he andũ tweraga mahoe makauga nĩ mwana ndĩrakomereria ĩ na mwana nĩ akomire Akamũkunya. kamũkunya akarĩra. Eh, rĩeka wega mũno makĩria Wainaina. Thank you so much. Rĩu karibu no rĩu twĩ family nene by the way. Ndikana mwenya twatuĩkire family nene. A big hena andũ erĩ matarĩ haha. Hena Isaac na hena mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Koguo toguo nĩ gũkorwo twĩ ciana ciana 1 2 3 4 5 6 7 tũkorwo twĩ mũgwanja. Nĩkĩ kĩndũ kĩu tarandara. Arigwo ti mũgwanja. Tũkorwo twĩ mũgwanja. Tũkorwo twĩ mũgwanja. Yes. Rĩu niĩ nĩ niĩ ithe. Akĩrĩ guo hau. Yes. Yeah. Rĩu koguo Shiko akĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũrugĩra andũ mũgwanja eh, no ndigũndionaga kaũndũ kau gakĩmũikarĩra gatimũikaragĩra ona hanini. Rĩu koguo karibuni sana anyway harĩa hothe mũrerorera mũrĩ ndeciria gũka gũcerera ciana ciakwa eh, ici itinemagĩra. Ĩĩ mũndũ kaingĩ aceragia ciana iria itaremaga mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Hiram, karibu sana. Geithia andũ matikwĩrĩga. Ndamũgeithia mũno eroreri a Barũthi wa Na Thayũ mũtikambie TV. kũria ciũria, mũreke twambe twarie. Ah, ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno Yes. thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ĩĩ. gitũ gĩa nyina na ithe wa Emmanuel. Ndĩmwĩre mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩguo nĩguo. Yes. That's good. Yeah. Rĩu tondũ no tũtigwo twĩ mũciĩ ũkoretwo hana atĩa by the way? Tũĩ tũtikĩrĩgaine. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Ĩĩ. Ngai nĩ amenyereire. Ũroneka mwĩna riri wa Ngai. Nĩ kũhumbwo riri nĩ Kaĩ Jehova. andũ me haha. Cikũ ũkagĩa makai for once. Na gĩcoka, ĩno ĩna gĩcoka gĩtungu gũkĩra gĩakwa. Maheni. Rora. Aca, rora. Nĩ ma. Imagine ena gĩcoka kĩnene gũkĩra gĩakwa. Kawarĩ ũno rĩ, mũndũ witũ. Kawarĩ ũke ũtũhetũke ithuothe. Ĩ na gaka nako makai. Hihi mũthuri ũyũ anga nĩ ũrutĩte wĩra manyuĩte gata gaku nginya makai maku. Jesu. Gũtirĩ kĩndũ. No Ngai tu. Ngwĩciria gũkũ irio rĩ ciambaga kũgaywo mwena ũyũ ikaringia na kũrĩa na gũkũ. Nĩo makoragwo riko. Ona Kamau ti atĩ ena mwĩrĩ mũno. Ngai amũiguĩre tha. Nĩguo. Ngai no mwĩhokeku. Otherwise maica makoretwo mahana atĩa? Maica makoretwo me mega. Haha na harĩa mĩambato na mĩikũrũko ũguo. No mũico wa ũhoro tũkacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo e hamwe na ithuĩ. Maraikũrũkagĩrĩra kũ? Kũrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ mũrwaru kuma hau Kamau. Ona ndarĩ aracokereria. Akoretwo akĩkorwo e in and out thibitarĩ no thaa ici nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Yeah. That's good. Eh, Isaac nake ahana atĩa by the way? Isaac nĩ mwega biũ. Ehe. Isaac ndarĩ na ũru. Ĩni na no enderete wega. Okay. Yeah. No aratungatwo nĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ ona auma gũkũ mathaa merĩ Haya. mathiangu. Oh, auma gũkũ ũmũthĩ. Ũmũthĩ karĩrĩ? Nĩ Thursday. Ũmũthĩ Thursday. Oh, that's good. Yũkaga o Thursday. Ĩĩ. Ah, very good. Twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Tũtiĩrĩgaine, twĩrĩgaine o gatene. Nĩguo. Nĩ rĩ kũrĩ? Tũikarangĩte we. Ah, that's good. Rĩu niĩ na niĩ ndikĩrĩ na ũru. Ndeciria njũke ndĩmũgetie. Ngĩrehagĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaac diapers. Nĩguo. Eh, ũranjĩta cigakorwo gũthira. Nĩguo. Na tondũ hakĩrĩ diapers irakĩrĩ kũrĩa ndakiuga njũke ngĩmũgeithagia. Nĩma. Ngĩiguaga mũhana atĩa. Nĩweka wega. Ndĩrona mwĩna thayũ. O tiga riũa rĩa mũreranga rĩrara gũkĩra na gũkũ gwitũ. Gũkũ kuraga rĩmwe mwaka. Gũkũ riuraga rĩmwe Mbura mwaka. ĩyo ĩgũkoretwo na wagi tiga Nyandarua kũraura ndiũĩ kana gwĩ kũndũ kũngĩ kũraura Kenya. Ta rĩu kũrĩa ndĩrarĩmĩrwo waru rĩ, nderwo ũmũthĩ kuraga ya mbembe kũrĩa kwa haraka. Ĩĩ rĩu koguo mbura gwĩ kũndũ ĩraura no kaĩ gũkũ ĩyo nĩ gĩikaraga gĩgagĩtata. Nĩguo. Tikamake andũ a Ruiru rwĩ Kiambu. Yes. Eh, ngĩtũgeithio nĩ nyina wa andũ. Rĩu nĩwe ũroraga Isaac. Agĩtwĩre Isaac akĩhana atĩa, we akoretwo ahana atĩa. Na anga nĩ akinyire. No no rĩu mũndũ eragwo nĩ akinyire. Ũyũ nĩ ũyũ nĩwe wahikire, nĩ akinyire. Ngera mũtumia ambia kũgĩa kariri ũkamenya mũtumia ũcio nĩ mũige wega. Rĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa na uge nĩ tũinire thĩ rĩngĩ rĩ, ndũngĩhũrwo mũno maroraga hi akimĩte gũkũ atarĩ mwĩrĩ nĩ wao nĩ ũrutĩte wĩra ndũngĩhũrwo mũno. Ĩĩ rĩu koguo Shiko, how are you doing? Fine. Yes, geithia andũ aya makuhĩrĩrie microphone. Ndamũgeithia eroreri a Barũthi wa Thayũ TV, o harĩa mũndũ arĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũru, no tũrenderea wega na tũkahumbwo riri nĩ Ngai, na tũgakenera ũndũ ũcio. Ĩĩ Isaac nake ahana atĩa ndũĩ nĩwe mũrori? Isaac ndarĩ na ũru. Ĩĩ rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga rĩ, ta mũhe analysis ya mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Isaac ndarĩ na ũru no arenderea wega. Thiĩ na mbere. Ũratarĩria rĩrĩ ũrĩa ũkũrĩhaga ũmwĩre ũhoro wa Isaac progress kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩga haha. Akoretwo agĩthiĩ wega, no rĩu no rĩu ndagĩtarĩ nĩ amũthondekete wega, nĩ arambia gũkinyũkia. Arũgamio nĩ arambia gwĩkinyũkia ta arenda gũthiĩ, koguo nĩ na ngamũhe irio wega rĩu ena hinya, atĩ nĩ rĩu maũndũ make nĩ marenderea wega. That's good. Nĩ njũĩ nĩ gũteithĩrĩrio nĩ Hiram. Nĩ njũĩ ti andũ othe mahotaga gũkĩaria mũno. We we nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. Ĩĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. Ũine we wĩra waku nĩ kũrora Isaac nake Hiram agatũheaga analysis. Reke tũingĩre kũrĩ wa etagwo waũ? Nyambura. Nyambura. Nyambura tũgeithie. Nĩ ngũmũgeithia eroreri a Barũthi wa Thayũ, niĩ njĩtagwo Ann Nyambura, sister ya Hiram. Na ũgĩthiĩ na mbere. Kĩmena ũrathoma na ũthoma. Nĩ ndĩrathoma ngenderagĩra wega. Atuĩka atĩa? Tena wathiĩ na wĩra wĩra wega. Nĩguo no ndĩrathoma no ndĩrathiĩ na mbere na wĩra wega. Woiga atĩa hau ndinanyita? No ndĩrenderea wega. Na nĩ tũkuhĩrĩirie gwĩka KPSEA, toguo mũhoere. Amba ũtige na Ngai nĩ tuora. Ĩ KPSEA nĩ ndũrĩ Jehova. KPSEA nĩ kĩgeranio kĩretwo KPSEA thikũ ici? Gĩa CBC. Oh, gĩa CBC. Kĩgeranio gĩa CBC kĩretwo KPSEA? Rĩu gĩkagĩrwo wakinya kĩ? Six. Oh, ũrathiĩ junior secondary. Nĩ ũkũrire. Nĩ ũkũrire mwana witũ. Athiĩ junior secondary. Okay. KPSEA. KPSEA ĩminĩte atĩa? Ĩhĩ mũtingĩambia kũrorana. Mũciĩ wothe ndũĩ KPSEA nĩ ndũ? We. Pastor. Nĩkĩ mũragĩtheka? Ona mwarega maguta make niĩ ndĩramaiyũkia. Nginya ndũĩ KPSEA nĩ ndũ? Angĩkorwo Ndiamenyete. Ndũramenyita wega? Ndĩrakũhetũka. Queen Esther tatwĩra KPSEA nĩ ndũ. We Kenya what? Ai. Wow. Nona family ĩno ũrĩa ĩthakarĩte mũno. Tetaine mũndũ haha ũrĩa aroiga. Kaĩ mwĩna ũhoro tũtoĩ? Sarah Ngigĩ. Sarah Ngigĩ anga ena ũhoro. Sarah Ngigĩ basi hena ũndũ tũrahithwo. Sarah Ngigĩ ta twĩre. Icio nĩ iroto. Icio nĩ iroto. Ngai. Aca Sarah Ngigĩ nĩ aroneka hena ũndũ ũyũ tũtoĩ. No ũkorwo nĩ maragia na cikũ. Aya. Rĩu koguo kairĩtu kĩgeranio kĩu mũgeka rĩ? Kuhĩrĩria microphone. Haha, ingĩra haha kanini. Tũtierĩtwo. Haha. Mũthiĩrĩtwo? No nĩ wĩkĩte revision wega. Ĩĩ. Mũreka subject cigana thaa ici? 11. 11. Irĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Mathabu. Kiswa. English. English. Science. Science. Social. Sausage. Social. Ĩĩ. Aha. Art and craft. Aha. Agriculture. Aha. P. PE. H E. PHE. O nĩyo yetagwo PE tene. Ehe. Tũthiĩte tũthiĩte rĩu kenda ehe. Music. Music ehe. Home science. Ehe. Ya mũico. CRE ndwaririkana. Nĩndauga yo. Aca nĩ gĩtio rĩu njĩte CRE. No ngama wagĩthoma RE. Islamic Religious Education. Ah, very good. Ithuĩ ndũkuona rĩu ũcio nĩ wega. Hi, nyamũ icio cio 11. Hi, nginya agriculture twathomithomeire high school. Eh? Ah, mũkĩrĩ na kĩbarũa. Hakuhĩ mũthome business studies. Rĩu ndiũĩ mwamĩthomera kwa kwa agriculture mwamĩthomera primary. He. Rĩu kĩgeranio icio icio ciothe nĩ mũgeka? No ndĩrerirwo HOP. Ũtarĩ sure. Andũ a gũkũ ti area mwĩroreri. Andũ a gũkũ matirĩ story nyingĩ. Ii matirĩ story. Reke tũthiĩ he, he mũrũ wa ithe witũ haha. Tamba ũtige, tamba ũtige. Nĩ kĩ na kĩ wĩ kĩgeranio mũndũ abataraga gũkorwo na kĩ na kĩ? Eke kĩgeranio. Benjũ ithatũ. Atĩ microphone ĩkũ? Benjũ ithatũ. Benjũ ithatũ, HB kana 2B kana 3B. Ndĩronire nginya kwĩna 5B. HB. HB. Hai. Ti HB. HB. Angĩkorwo niĩ ngiuma kwarĩ na 4B rĩ. Kwarĩ anga na 3B. Ndĩronire tũkĩgũra kũrĩa Vietnam ndĩronire kwĩna nginya anga 6B. Nĩ ũrahũthĩra HB? HB nĩ ya 1 2 3. No ũcio ũragũra kwanja nĩ wa 4? Haya. Ehe nĩkĩ kĩngĩ? Na raba ithatũ. Microphone nĩ ti ithuĩ Na raba ithatũ. Raba ithatũ ehe. Na geometrical. Ũrahũthĩra Kofa kana Oxford? Oxford. Tiwe ndĩroria cukuru. Ndĩroria arutwo. Kana ũrenda gũcoka cukuru? Makĩnjĩrĩte. Oh, ĩhĩ reke moige no noguo makwĩrĩte. Reke moige. Ehe. Na Oxford. Aha. Haya ĩngĩ. Eh? Nginya Ĩngĩ kũrĩa nĩ wega. yariganĩra. Nginya kũrĩa wega nĩ harariganĩra. Nĩkĩo tũma mũndũ arugĩrwo kĩ gĩthiĩ gwĩka kĩgeranio by the way. Inyuĩ nĩ mwarugĩrwo mũgĩthiĩ gwĩka KCPE na KCSE. Tũrokagĩria cabaci riko. Mararugĩrwo. Atĩrĩrĩ, andũ arugĩirwo. Aya CBC. We nĩ warugĩirwo? Warugĩirwo kĩ cabaci? Cabaci na nyama na mũkimo na ngima rĩmwe. Ndĩrahope andũ arĩa othe marugĩirwo cabaci magĩthiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ mahĩtũkire. Kũrĩa cukuru. Anyway, haya reke tũthiĩ kwĩ Wainaina. Jambo Wainaina. We nawe wĩ kĩ? Third eight. Ehe. Ũrorete wĩke KCPE. Ĩĩ. Kũ aya. Last Mũmũtũmĩre success. Jehova. Ĩĩ. Kinyanya matũmĩrwo success yothe. Ĩĩ. Kũrathiĩ atĩa? Rĩu koguo success nĩ yagire meaning ĩgĩkorwo ĩratũmĩrwo andũ erĩ thaa ici. Na arĩa me form four maita matatũ. Rĩu koguo Wainaina mũmũtũmĩre success. Mũmũtũmĩre success. Eh, na Nyambura onake nĩ aratũmĩrwo success. Ĩtiguo Nyambura? We ũrenda we twaragia atĩrĩ ũkwenda success kana mbia? Ũkwenda success? Haya, eh, mũndũ ũkwenda success ĩna mbia. Citũ tũtaikagĩrio mbeca. Ti handũ ha success kana mbia rĩ success ĩna mbia. Wainaina? Rĩu we nawe kĩgeranio mũrambia rĩ? Mũrambia hingo ĩmwe? Ĩhĩ, itũ tũra rehearsal tũka 27 KCP twambi date 1 tũrĩki date 3 November. Ĩĩ. Wĩna kĩrĩa? Wĩna ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Clipboard. Ĩhĩ. Ĩho? Ndirĩ. Ndũrĩ? Ĩĩ. Cikũ nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte research ya tũindo tũu. Rehe list ĩyo haha. Njĩkĩte na hakiri. Wĩkĩte na hakiri? Ũka na bairo na iratathi. Nona rĩu wĩkĩte hakiri, ũtransfer hau. Nĩgetha rĩrĩ twĩke mathabu macio. Ĩĩ. Ona kĩreke ngĩũke. Na niĩ ngũrehagĩra Isaac diaper. Eh? Ndĩromĩte na ngũri. Aromĩte na ngũri. Eh, jiwe. Eh, Rĩu rĩ, koguo we ũrabatara clipboard, geometrical set, Oxford, na gĩkĩ kĩngĩ, Na na benjũ, ĩĩ, na raba. ĩĩ. Ehe. Na kĩĩ kĩngĩ twetĩtie? O na thaa. Na thaa. Ĩĩ. Ta ĩno kana Ti ĩĩ, ti ta ĩyo. Tingĩ Haya na thaa. That's good. Eh, I thought clipboard are not allowed nowadays. No ciĩtĩkagĩrio tiguo? Kamũtharĩ sure. Tũrerĩtwo no ciũthĩke kana tũkumuthe desk. Eh? Tũthambie desk. Desk mũtingĩtĩkĩra. Wendagwo clipboard. Desk Nĩguo ndĩra we wandĩka ndĩgakorwo na irima tũrĩkie iratathi. Ah. Na ndũkanamake atĩ tũiratathi nĩ rĩa pinki kana purple kana cream. Ithuĩ twendagĩrio guoya. Rĩu rĩ, Shiko, clipboard nĩ mbia cigana? Bado ũrabatara clipboard? Eh? Kotarĩ sure. Kana ũkamenya hĩndĩ ya rehearsal. Nĩ arabatara Shiko? Koguo nĩ marabatara clipboard na geometrical set yo eri na benjũ na bairo ka geometrical ndĩgĩũka na bairo bairo nĩ igĩrĩ. Bairo? Eh. Hatirĩ bairo. Hatirĩ bairo? We, hena bairo? We we wainena? Rĩu tũtiũkaga tũrerirwo tũkaga twĩ twandĩke marĩtwa we hatirĩ kĩndũ wandĩka. Aitũ thaa ici tũroka twĩ twandĩke marĩtwa? Nĩguo tũrerirwo. No ka insha na compo tu nĩko ũgatagwo wandĩkĩirwo rĩtwa nĩ ũkeyandĩkĩra. Ika ndĩ mũkũrũ atĩa? Tũu tũngĩ. Ũka ndĩ mũkũrũ atĩa andũ aitũ? Niĩ ndamenyera hau. He? Tũu tũngĩ tũkaga twĩ twandĩke. We? Ngai ndĩmwĩre maũndũ macio niĩ ndiramenya. Rĩu rĩ, aithuru. Koguo clipboard, clipboard nĩ mbia cigana? Nĩ kĩndũ igana hau. We? We? Kũrahĩtana. Okay. We ndũgũkĩte ũthuthuria. Mũthuthuria aitũ aroiga atĩrĩ. Angĩkorwo hĩndĩ itũ anga yarĩ 200. Ta twĩrai clipboard yumaga mbia cigana tu haha harĩ andũ marutaga wĩra bookshop. Haha he andũ marutaga wĩra bookshop. Clipboard yumaga mbia cigana ta twĩrei. Ĩĩ. Haya he mũndũ nĩ ekũndũmĩra 5,000 ngũrĩre Isaac diapers nyongerere. Wow, thank you so much. Koguo he ingĩ ndoka nacio nĩ ngũtũmĩrwo 5,000 nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Jane nĩ ekũndũmĩra 5,000 njongerere diaper cia Isaac. Maybe ona no akorwo he kĩndũ njũĩ gĩtwarĩte mũthuri ũyũ nĩ shopping. Hĩ, ũraigua atĩa? Ndũme aya mararĩa ta rĩrĩ ta mũthũa. Wona maigana ũguo. Waigua aciari makiuga ũguo ũkarigwo nĩ kĩa maroiga. Ngĩnegenaga ona ndikũhitha. Ĩĩ. Nginya irio igĩitangwo nĩ inegenaga. Rĩu ũmũthĩ arethera andũ 6. Ĩĩ. Na Januari Kamau e thukuru. Na Januari Kamau e thukuru. Ndũkamake ũkona ũkona mũndũ agĩgũthomithĩria Kamau haha. Haha. Ũkona Kamau akĩingĩrio cukuru angĩkorwo ũmũthĩ nĩ cikũrĩhagwo ndoimaga nyũmba aroraga Isaac. Ĩĩ, you never know. Hangĩgĩa na mũndũ wa wendi mwega no akĩmagũrĩre supper at least kana amekĩre ga shopping. Ĩĩ gũtirĩ ga stage gaka ũrona karĩaga kũrĩa gaka kawainene na ũrĩa. Eh? Eh. Kwanja Nyambura, Nyambura Eh. ũguo mũramuona Eh. ndahiũhaga ngima arĩaga ta njaruo. Aya kamaikara matigaka. Nyambura nĩ mwĩrĩri. Nyambura nĩ mwĩrĩri ti Eh. kuga tu. Ndarĩ itherũ. Arohĩtia akore gũtirĩ kĩndũ na nĩ ekũrĩte rũcinĩ. Na nĩ arĩire ranji. Bas. Thukuru. Thukuru. No akiumĩra. Age kĩndũ okaga agakoma. Thikĩrĩria. Ithuĩ ingĩaumire cukuru onokorwo nĩ ngũrĩte ranji. Ndũĩ Friday twainũkaga tene. Ngore gũtirĩ kĩndũ gĩtheri nyũngũ. Ndore gũtirĩ ngima ĩtigirio. Hi. Ndaikaraga thũkĩtie cura. Rĩu maikaraga Ndona mũthenya ũcio wĩ mathũ mũraihu kũngĩgatuka. maikaraga mathũkĩtie cura ũguo. Hi. Wĩ Ona- gũtikoragwo gwĩ kwega. Ona ũrĩa pastor ũrĩa ũrĩa wĩ mũico to mwĩhokeku ũguo. Eh. Ta rĩu ndamũkora riko. Bas. Ndamũkora riko ndamũria. Mũthuri nĩkĩ areka riko? Ira muonete ũrugarĩ ndarĩ ona ũguo. Nĩ ngũmĩrĩria barũthi tondũ tumanĩtie onao kũraihu. Ĩĩ. Eh, Gĩkeno kĩrĩa kĩngenagia na Hiram nĩ atĩ we akenaga akĩmahe ũguo tondũ nĩ endaga mamũkuhĩrĩrie. Mũno makĩria. Ĩĩ. Nĩ endaga mamũkuhĩrĩrie na koguo Aya mũndũ ũcio uga nĩ egũtũma 5,000 na nĩ acitũma. Nĩguo Ĩĩ. arathimwo mũno nĩ Nĩ Ngai. acitũma. Thengiũ nĩwe watũma 5,000 icio cia kũgũrĩra Isaac diaper. Rĩu rĩ, ndĩrona andũ makiuga atĩ ĩrauma at 500 to 800. Ĩĩ, no ekuga igana atĩ nĩ arekĩte research. Angĩkorwo hĩndĩ itũ yaumaga ngamerithĩ. Na maica maya. Kayacokire na thutha. Maica maya aca timo. Haya, koguo tũmĩhe rabu rĩ kĩ? Eh, haya nyama ya 1000 is it enough niwanunulie today? Eh, nikata kĩrĩ njega mũno. Eh, Queen Esther. Ikia ngiri ĩyo nĩgetha ndĩmagũrĩre nyama ya ũmũthĩ ĩni. Mũndũ ũngĩ no mekĩre shopping rũciũ ũkĩona ũrĩ mwega. Rĩu rĩ koguo tũmĩhe eh, tũmĩhe rĩrĩ tuge clip tũmĩhe ona higher side 800 tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Eh, ah, he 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 mũndũ uga nĩ ekũgũra clipboard. Nĩ actually clipboard icio nĩ igĩrĩ etagwo Emmy. Emmy Chris, asante sana. Thank you mũno makĩria. Iga nitaba nitabai clipboard. Thank you. Ĩti igĩrĩ. Ngai Koguo clipboard amũrathime ĩmwe mũno. tu assume nĩ 800 on the higher side. Koguo igĩrĩ nĩ 1600 tiguo? Nĩguo. Nĩ gĩkĩ kĩngĩ. Uh, what else? Raba. Uh, geometrical sets yuma atĩa? Oxford nĩyo yarĩ na goro tiguo? Yuma yuma mbia cigana? Andũ a Amerika kũgũra Oxford yuma mbia cigana? Niĩ ma ndirĩ na idea. Wanyuite. Hihi ndagũrĩte 200. Hai. Magwĩte mathogora ngarigwo atĩrĩ Oxford nĩ twahotaga kũgũra nginya hĩndĩ ĩyo. Last ndagũrĩte last nĩ last year. Eh. Ĩno anga 300. Ya ya KCP nĩ kũrĩ tofauti. Eh. Ya KCP na strong nĩguo cikoragwo yani. Atĩ ĩkoragwo na straw? Ĩkorwo ĩ strong. Ĩ strong ĩta compass. Eh. Ndĩgakorwo nĩ nĩ irainaina. Kwĩ Oxford ya hũthũ na nene. Niĩ ta makandiũĩ andũ aitũ. Tũnyamũ ũkore ĩna tũnyamũ tũhũthũ na ĩno ĩngĩ ĩna tũ. Ĩĩ. Oxford ĩyo ĩ tũnyamũ tũritũ rĩ, tũtarĩ tũhũthũ tũtangiunĩka rĩ. Tũmũ tũritũ. Tũmũ rĩ. Mũtikĩnjĩre niĩ niĩ maũndũ maya ndiũĩ. Niĩ ngĩgwĩkĩte research no rĩu ndigũkĩmenyaga nĩ ngũheo ndeto icio. Rĩu niĩ ndĩ ndĩ ti ta guka ĩ. Rĩu rĩ ona matihũragĩra thimũ manjĩre indo ta icio. Rĩu rĩngĩ rĩ. Hira mũno ũhũragĩra kanya mũndũ witũ ai ngia ngiri ti kwega. Rĩu andũ ũngĩmũria ũhoro wa biti na kĩrĩ. Ĩĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu hagĩkinya hau ngoragwo hiũhĩirwo nĩ nĩ thĩ atakĩ. Niĩ nĩũmenya twĩ twĩ mweri wa kĩ October niĩ ngacoka o January bithi ĩkĩrĩhwo. Nĩguo. No no nĩngũka hĩndĩ ya thigũkũ. Ĩĩ nĩngũka hĩndĩ ya thigũkũ ndingĩenda mwage kũrĩa cabaci. Nyambura mwage cabaci Christmas. Ĩ torĩa Nyambura no arĩa ithano. Mwage cabaci. Ingĩtĩkĩra. Hmm? Eh, he mũndũ nĩ inunua 150 ũngĩ 250 ũngĩ 320 ũngĩ 270 ũngĩ 300 eh, Niĩ nyendaga kũhe kĩndũ ona higher side kaba gĩkorwo kĩ raithi, tũmĩte 320. Nĩguo. Times 2 nĩ 640. Times 2 nĩ 640. Koguo geometrical set tũtikĩgũrwo na mũndũ ũmwe 640. Ũcio thire geometrical ĩni twagĩtũmĩrwo icio cia clipboard cia gĩũka 1500. Haya, koguo rĩ, mũrathime angĩkorwo mũno. geometrical set ci cierĩ nĩ 620 rĩ, ĩkĩra benjũ igĩrĩ igĩrĩ cia 4B. Benjũ yuma mbia cigana? Ĩyo ya KCP nĩ 60. Ya KCP nĩ 60. Koguo benjũ inya nĩ 60 times 4, that is 240. Koguo ngĩongerera 240 he 620 icio nĩ kĩ? Nĩ 8 860. 860 ũcoke wĩkĩre raba. Mĩihũria ĩ ngiri. Ngiri ĩgũka ĩgũre geometrical set igĩrĩ, ĩgũre benjũ inya na raba. Tiguo? Nĩguo. Nĩ kĩngĩ. Koguo mũndũ ũngĩ nĩatũikĩrie ngiri ĩyo nĩgetha ĩkabe hau. Eh? Tha. Oh, tha. Tha ima mbia cigana? Eh, tha ima mbia cigana? Niĩ ndiũĩ. Tha iria twagũra twagũra mbeca cigana? Tũmĩhe 500 niĩ ndiũĩ. Ũyũ ndekire We, tha yuma mbia cigana ya guoko? 50. Niĩ gathatũ. Niĩ ndiũĩ. Harĩ na gathatũ mũndũ yonaga e kũraihu. Cikorga wĩna gathatĩ. Kĩgeranio kĩu nĩ kĩrĩku. Niĩ ndiũĩ by the way. I don't know. By the way, on a serious note, nĩ tũthaa tũu twagũragĩrwo thoko. Twagũragĩrwo thoko tũthaa tũu. Interesting. Rĩu ũguo ciugo kiugaga thate rĩ, it is very true tondũ thaa yarĩ ĩrĩa yarĩ na goro nĩ ya kũina na yumaga 70. Thaa ĩrĩa ĩinaga yumaga 70. Ĩrĩa yahanaga silver. Ĩyo rĩu wĩneo we, haha kwanyu mwĩ itonga, kwanyu mwĩna nginya nduka. Nginya mĩinainagia ũguo Kwanyu nginya nĩgetha mwĩna andũ nduka. maigue. Ĩĩ. Na andũ aya marangenia ĩ, yani maratũma na ndimahete nginya namba. Gũtirĩ o ndoiga magatũma na ndimahete namba. Mũrathimwo mũno makĩria. Penina, ma nĩndona no ikia ngiri. Phyllis, no ikia ngiri igĩrĩ na merĩ. God bless you so much. Nĩ cianginyĩra. Emmy, 5,000 nĩ cianginyĩra. God bless you so much. Jane, ngiri icio ithano cia diaper nĩ cianginyĩra. God bless you so much. Rĩu kuona mũrĩ andũ a Ngai inyuĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ ega. He mũndũ oiga no watches. No nginya mũndũ akorwo na thaa wainaina. Tuonaga ta cukuru yagũraga thaa yayo Ĩhe ĩkaiga thaa harĩa iga. mbere. Ũguo no ĩkĩrwo no ya gwĩkĩrwo ũkorwo na yaku. Haya sawa, koguo nĩguo ĩbatara thaa. Ningĩ nĩ wega ũkorwo na yaku for the sake to that atĩ nĩ kĩndũ. Ndigwĩciria thaa nĩ irĩ goro. I don't think so. Niĩ ya kũina yumaga 70. Kũngĩkorwo nĩ yongereirwo mũno tondũ tax nĩ nyongererwo anga igana rĩa 50 kana merĩ. I don't know, nĩ tũkũrora. Ĩ kĩngĩ. Mũgeka kĩgeranio rĩ, Shiko ũrĩa Nyambura? Tondũ ndĩrenda rĩrĩ, wiki ĩyo mũreka kĩgeranio, mũgeka thikũ cigana wainaina? Thikũ ithatũ. Shiko, ndĩrenda wainaina akarokagĩra cabaci. Wiki wa maka. Kana atĩ andũ aitũ? Ĩĩ, megwĩka ũrĩa ithuĩ twekirwo. Nĩwanyita? Ĩĩ, koguo rĩ, thikũ icio ithatũ, cabaci o rũcinĩ. No kahwainĩ ndũkamũhe stress mũno, reke akome. Reke revision akome. Nĩguo? Koguo rũcinĩ rũu cikũ, mũthenya wa rehearsal Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday. Nĩguo? Cabaci, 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 ũkarua gatoero kega we. Ĩĩ, koguo nĩ ũkũnjĩkĩra mathabu macio. They have to come soon cause wainaina kute. Hiyo iliisha kitambo. Hai. Wainaina nĩ mũndũrũme rĩu. Hey. Rũgano rwathirire rũu. Hey, Regina. Woi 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 watũcokia kũ? Hey. Arĩga ndĩgũcoka soonest tũkugĩte ngoka Christmas. Nĩ ũgũka nĩ twĩrĩre no nginya agĩthiĩ kĩrĩa. Rĩu koguo rĩ, atĩ omena atĩ omena nĩ ĩgũgũteithĩrĩria tondũ wakorwo ndũrĩ mũgĩ ona ũngĩrĩa ngwacĩ. Ngwacĩ ĩrĩa ĩragwo ĩ mũnyaka ũtekĩte revision ona ũngĩrĩa ngwacĩ. Anyway, ũkamũrugĩra tu omena na cabaci nĩguo? Kisumu Boys. Mtu wako hapa anasikia omena anatuangalia anashindwa ni nini imeiva. Hiyo ndio chakula ya kwao. Ĩĩ. Rĩu rĩ, koguo cukuru ũnjĩkĩre ka budget kau ga thikũ icio, nĩgetha njarie na andũ aya wega, nĩgetha ka budget ga thikũ icio. We, unafanya exam yako lini? Haujui? Hamjaambiwa? Unaona venye mtu hananga bahati. Hata hujui ni ya siku ngapi? Kũrĩ andũ marĩ mareka junior school rĩngĩ? Kwĩna junior secondary. Kũrĩa kũrĩ koguo nĩ nĩ kũrĩ gwekwo kĩgeranio. Yeah. Mũtiamenye gĩekirwo na thikũ cigana? Kĩwanga nĩ wiki. Njiguaga nĩ wiki. Nĩ wiki. Tondũ nĩ igeranio nyingĩ gwĩ citũ. Anga tũkamugĩra kabagara. Kabagara ũyũ ndangĩhũna. Ndangĩhũna kabagara. Atĩrĩrĩ kamũngĩrĩa mĩtu igana wiki ĩyo. Endaga kĩndũ arahihinya ũũ. Kĩgeranio kĩu gĩtigekwo hĩndĩ ĩmwe na KCP. Andũ aya nĩkĩ mũratua inyuĩ mũtirĩ na ciana ireka junior school? Ta nĩ Ĩrekwo rĩ, ta matwerethere hau. twĩrei. He mũndũ aiga ĩrekwo the same day with KCPE. I'm not sure. No tũtikarakanĩria nao. Eh, mũkambanĩria nao mũtikaranikanĩria nao. Ta twĩrei tondũ nĩ njũĩ andũ aya mwĩna ũhoro ũcio. Magico nĩ arauga rehearsal date ni 27th, exam date ni 30th. Ĩyo nĩ ya junior school kana nĩ ya KCPE? Atĩ junior exam ni next week. We. Wetheka na ũrĩa ũroiga haha. Nĩ ma. Haku, andũ marariba ici. Kai. Ngai ta nĩ atũhe rũgano wega. Atĩrĩrĩ mũciari, akũhe rũgano wega tondũ ndũĩ. We. Niĩ mathekaga ĩ. Tondũ rĩrĩ mũciari aroiga atĩ nake ndoĩ. Ũroka cukuru ũmenye nĩ ya ndĩrakorwo nĩ ya next week. By the way, rũciũ nĩ ngaroka thukuru. Kai, Nĩ Jesu. gwatuĩka next week. Next week, next week. Haya. Ngai. Nyambura. Atĩ no wanyambura no ũkorwo biũ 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 ndũĩ na wĩ cukuru. Mũtiĩrĩtwo? Andũ marakiuga next week. Junior wanafanya mbele ya class 8. Haya. Aija. Yes, my son ako class 6 na ni next week. We, Emikirisi akiwa son yake class 6 na ni next week. Hai, toko. Rĩngĩ cigwĩkwo ũndũ ũmwe tondũ thukuru nĩ cia thirikari. Wanyita? Next week. Kĩroko nĩ ngahũrĩra Nĩ ũkorwo mwarimũ. ũtoĩ Nyambura na nĩ next week? Kana o nĩ aciari mareragwo? Mweri wa kwĩrwo mũgoka. Atĩ mũgĩkerwo hĩndĩ ya mahoya cikũ. Inaanzia next week. Rĩu koguo rĩ, rĩu mũgĩthuthurie, rĩu hau nĩ kĩbarũa kĩu ndakũhe Iramu. Na rũciũ nĩ ngũbatara kũmenya. Nĩ ũgwati mũno tũkinyĩte hau mũtoĩ. We nĩ mwamenyire tene? Ona Nyambura no nginya mwĩkwo nĩ mwĩrĩtwo inyuĩ. Eh? Hĩ. Rũciũ nĩ ngahũrĩra mwarimũ. We, ĩ tondũ hau nĩ risk mũno. Angĩkorwo wa Nyambura ndĩramenya atĩ kĩgeranio nĩ kĩa next week rĩ. Nyambura, na rĩu nĩ wĩkĩte revision? Nĩndĩreka. Nĩ ũreka? Hĩ, ĩ nĩ akĩrĩ ũgwati gwĩka revision ũtekũmenya kĩgeranio nĩ kĩa next week. Eh? Wainaina. Nĩkĩ we ũtarĩ na information ĩyo? Mũgĩkorwo nĩ mwĩrĩtwo? Makoragwo nĩ kando na ithuĩ twĩ kando. Eh? O CBC ĩkoragwo kando na ithuĩ twĩ 844. Hĩ, we okay. Anyway, rĩu rĩ, koguo hena kĩgeranio kĩa Nyambura na kĩa Wainaina. Reke tuge by this October nĩ kuga maũndũ macio megũkorwo makĩrĩka makĩrĩkĩrĩra tondũ Kenya ĩkambia 30th 30th okay. He, haya rĩu koguo ndĩreciria geometrical nĩ twagũra, nĩ twagũra diaper, twagũra benjũ, nĩ twagũra ona thaa na clipboard. Ndĩreciria rĩu no gwĩka kĩgeranio tiguo? Ĩĩ, no tene he mũndũ ũkwenda makĩrĩe wega wiki ĩyo ya kĩgeranio. Reke tũkĩ assume aciari arĩa mareka junior school rĩ, ĩreka thikũ cigana kĩgeranio? Ta njĩrai. Junior school ĩreka thikũ cigana kĩgeranio? Eh, ta njĩra mũndũ gwĩtwo Emi Chris. Emi Chris. Emi Chris. Kĩrekwo thikũ cigana kĩa junior school ta njĩra? Emi Chris. Eh, njĩra nĩ thikũ cigana mareka eh, kĩu kĩa junior school at least wĩna nĩ aramenya kĩao nĩ tuge nĩ thikũ inya that is in addition to thikũ ya rehearsal Monday so Monday to Thursday yani last year ilikuwa 3 days na hawakutupe results haya okay nginya junior school Mũndũ ũgwĩtwo Beula hata junior school ilikuwa 3 days Haiya. Ala, ya, niĩ ndiũĩ tiga mũndũ wĩna mwana junior school andũ aya angĩ rĩu tũtũraga tũhana nduma-inĩ igeranio iria twamenyaga nĩ thikũ cigana anga no KCPE ĩyo no yamenyekaga nĩ thikũ cigana ici ingĩ ciothe tũtiamenyaga Eh, and Chris October 30th to first ĩyo nĩ KCPE eh, tũraria ũhoro wa K, ya junior school junior school aciari arĩa mena junior school both exam ni 3 days niko na head teacher hapa saa hii oh magico nĩ rũgĩa na head teacher hau thaa ici eh, koguo rehearsal for both ni 6 and for 6 and 8 ni 27th oh mageka hĩndĩ ĩmwe koguo rĩ rehearsal ya inyuĩ nĩ mweri ithathatũ sorry nĩ mweri 27th October 27th of October rehearsal cianyu inyuĩ erĩ ĩĩ nĩguo kũratuĩka both exam ni 3 days haya koguo rĩ eh, angĩkorwo igeranio ici igekĩrwo igekwo rĩmwe rĩ then nĩ ngĩgĩe na mũndũ ũgwĩka atĩ nĩ ngĩgĩe na andũ megwĩkaga shopping kau nĩ ngĩgĩe na mũndũ ũgwĩkaga shopping kau kana ihenya nĩgetha tũkorwo at least tũgĩkorwo na mĩtu mĩtu igana ah, mĩtu igana mĩtu ta mĩtu mĩtu ta ĩtatũ ũguo nĩ kũigana tondũ arĩa angĩ matigũkiuga atĩ tondũ nĩ amenya arĩa angĩ makĩrĩagĩra o hau mĩtu ĩtatũ ya ngano na gĩtoero hihi kanyama na gatũngũ tũ no hwainĩ actually na acio ti hwainĩ rũcinĩ rũcinĩ rũu rwarĩ na bata mũndũ akoima arĩte na please mũmenyere mũtikanacererwo atĩ ũtuĩkage atĩ nĩ wagire gwĩka kĩgeranio nĩ gũcererwo nĩguo mũthiaga thaa cigana Huh? Six, okay. No, this is junior school Kipsea, grade rehearsal October 27th, exam ni 30th October to 1st November. Oh, nginya junior school. No igua nyambura? Ciothe ngũciria i hamwe. Na wainaina. Koguo mũkahũthĩra thikũ imwe. Koguo mũkarugĩrwo hamwe, tiguo? Koguo mũndũ ũkĩigua nĩ egũkĩnjikĩria kanyamũ haha ngĩtiga ndamekĩra shopping mageka ga season kamwe between 27th and that sorry between 30th and 1st of October. November. Sorry November November 1st of October to 1st of November 2023 ũngĩigua nĩ ũgũikia kanyamũ hau nĩgetha tũmekĩre shopping nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio that is very much okay ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ hiro Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Isaac, tũhe in general Isaac ahana atĩa na ũhoro wake na ndagĩtarĩ Isaac nĩ mwega na ndagĩtarĩ nĩ athiĩte ona mbere kũmũthondeka na nĩ improvĩte mũno tondũ ta rĩu ona ndagĩka ĩno angĩkorwo rĩngĩ ndarĩ toro akomete hau ahingũrĩte maitho aigua wahingũra nĩ arokĩra okay na ndagĩtarĩ amũnyitĩra haha njegeke-inĩ amũtembeithia ũguo nĩ aroya magũrũ igũrũ nĩ arahana nĩ egũkinyũkia okay yeah. Alafu ũndũ ũngĩ Isaac nĩ aiguaga na nĩ amenyaga mũndũ ta rĩu tuge ta rĩngĩ nĩ ngima araheo ngima nĩ aregaga athiĩ kũheo nĩ cikũ nĩ aregaga no niĩ ndathiĩ kũmũhe nĩ arĩaga okay tondũ rĩngĩ no rĩngĩ ciana nguga ũguo tondũ aciari arĩa mena ciana ici nĩ moĩ ciana ici ciendaga ũmũtirite o ta mwana ũrĩa ũngĩ wĩ nake tondũ wakiuga nĩ irio imwe arĩrĩaga Nĩ gũkorwo rĩngĩ arĩrĩaga irio mũthemba ũmwe. Rĩngĩ niĩ nĩ ndĩmũtamũraga. Naigua nĩ ndamũtamũra akaigua ruo, athamagia kanua atekwĩrwo, akonoria irio thani na igathira. Yeah. Koguo hakũrĩa ndarĩ stress nyingĩ mũno. Aca. Okay. That's good. Ndiũĩ kana nĩ tũngĩamuona. Ĩni nĩgetha rĩrĩ. Reke ndekererie wanafunzi nĩgetha magakome. Ĩtiguo? Ndĩmũrekererie wanyu nĩ tuona indo cianyu cia cukuru mũtigae mwĩna wasiwasi. Kĩndũ itatũmĩirwo no cia irio. Rĩu ciakĩaga tũgakĩrĩa okorwo no gĩtheri ndũĩ rĩu. No kĩrĩa kĩrĩa ũthomete ndũĩ nĩkĩo ũkandĩka. Athenya Nyambura? No no hangĩkorwo na tũcabaci ti ũru. Ti horu tiguo? Koguo tũrore hau. Ndũkamake we thiĩ ũgakome. Hena mũndũ mũgwĩka atĩ nĩgetha kĩrore hau. Sasa kĩndĩ mũrekererie nĩgetha Isaac arehwo haha. Yes. Rĩu we ũkĩre nĩgetha. Aya. Okay. Haya, ketũreherwo Isaac. Kenya Primary School Education Assessment Keep SEA. Hey, no wageria Teresia Wachira. Ũgeretie. But how much is a bundle of unga? Wa ngima kana wa ngano mũndũ ũgwĩtwo Lee Scholar. Ta njĩra ũrauga wa ngima kana wa ngano. Wa ngima kana wa ngano. Nĩgetha tũkĩmenye Elvis, unga ya ugali sahii inatoka pesa ngapi? Eh? Inatoka pe oh, Queen Esther nĩ yona ngiri yaku nĩ yanginyĩra. Ngiri yaku nĩ yanginyĩra, thengiũ mũno mũno makĩria. Ona kĩreke ngĩũke by the way tondũ ũkakũrehe diaper no ndona rĩu ũhoro ũcio wa cukuru nĩ ũngĩakorwo wĩ tisho kidogo. Aki Beura nitaenda huko. Beura, woi. Nĩ bataire nĩ magũthiĩ kuo. Nĩ ndaigua ma. Woi, ndiĩrĩga. Ndiĩrĩga. I promise nitaenda. Mũtu ũmwe wa ngano nĩ igana rĩa 90. Oh, both ugali and ngano. Ĩ wa ngano. Haya, twerwo kĩrĩa. Buffet ĩkoragwo na mĩtu. Hoi. Na bero moja inakuwa na unga ngapi? 12. Times 12. 190 times 12 nĩ ngiri igĩrĩ na magana merĩ ma ite. Mũndũ ũgwĩtwo nĩkĩ ndĩreka ndĩroria ciũria ciothe ta niĩ itoĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Kaba gũ verify tondũ rĩrĩ niĩ ndĩ na Wanyambura na nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. Ona twathiĩ nake supermarket niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũnyita turorĩ ndindĩke na kũrĩha. Rĩu niĩ ndimenyaga gũthiaga atĩa maũndũ maya mwana ngĩriganĩrwo. So koguo rĩ wa ngima 190 times 12 ĩ wa ngano. Haya ũkũhũthĩra namba ĩno mũndũ ũgwĩtwo namba ĩyo, namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra ĩyo ndekĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Grace Muthoni na noyo andũ acio angĩ othe matũmĩra. Ĩĩ koguo rĩ wa ngima mbĩrũ nĩ ngiri igĩrĩ na magana merĩ ma 80. Na ithuĩ no tũmagũrĩre mbĩrũ ya ngima na mbĩrũ ya ngano ona rĩngĩ gacukari, gakũnia ka mũcere na ndiũĩ nginya gakũnia ka mũcere ko kenyewe kauma mbia cigana ũna waigua ngiuga haha. Oh, Liz Kola auga I will buy both unga wa ngano and ugali. Jesu. Hithaka. He, atunguhĩte ĩ. Ona ũrĩa aragũikarĩra nginya hĩ. He. Bro. Kibro. We. Ye? Sasa. Etagwo Isaac. Furuthi nimekualika dina kwangu. Emikiris. Emikiris rĩ ndĩciria nĩ wa harĩa haitũ Sociani. Ii, akorwo ndirahĩtia. Ona nĩ ũreciria mũcirika wa PCA either Sociani kana Umoja. Ngwĩciria nĩ I think it's Sociani. Emikiris rĩu ũnjĩtĩire sapa nĩ ngwĩrehe niĩ mwenyewe. Ii, nitajileta mwenyewe. Koguo rĩ oh, yule mzee hakuwa anaona. Ni wewe waigua yetwo Tiga. Deaf couple. Oh. Kwana bride couple na deaf couple. Oh. Ah, nĩ ndanyita niĩ na hĩndĩ ĩyo nderwo haha deaf couple rĩ ndeciria nĩ ĩrĩa bride couple ĩrĩa ya, ya, ya na nĩ ũkũndwara kamuru tũkone bride couple ĩyo nĩguo Arĩa arĩa nda twakĩire na hau kwa metagwo mama ũ. metagwo rĩrĩ mama Recho na baba Recho ĩĩ nĩ ũkũndwara na hau tũkamacere nĩguo Magiconi mũkũrũ-inĩ woigire ũgoka rĩ Magiconi ma mama matũ nĩ ngũka mũkũrũ-inĩ we ĩĩ reke David Mambo abange ũhiki iya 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 atĩ mũiga buba ya mũtu wa ngano yuma mbia cigana mũtu wa ngano guo mwenye uga mbia cigana Akanyina Kamau. wa Kamau Akamau ĩ mũtu wa ngano umaga mbia cigana mũtu wa ngano umaga mbia cigana wa ngano tũtirauga wa ngima Wa ngano. uma wa 90 onaguo Wa ngima nĩ 230. Eh, karĩ ũrĩkũ ũcio Wothe. no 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 ũgũtwĩrĩte wa 90 haha wa ngima Ũcio ndũrĩ. tũranĩra arigwo atĩrĩrĩ nĩ twakĩrirwo no hagwaĩ no niĩ ndũĩ ndirĩ sure anyway eh, tũkĩhoewa approximate 210 nĩguo approximate 210 tondũ mĩtu mĩingĩ rĩo nĩ ĩrarĩ njĩra between hau 210 to 240 eh, koguo 210 times 12 okay 2500 eh, tũkĩ approximate ũyũ ũngĩ 200 eh, 200 times 12 plus 2500 koguo plus 2400 koguo rĩ icio nĩ ciĩte 5000 mũndũ gwĩtwo Liscola mĩtu ĩyo ĩrĩ na 5000 nĩ tũkũrehe buba ine kabagara atĩ rĩu 260 we tũnginya marĩe kabagara we Niĩ kwanza ndiwendete. wewe 260 atĩ ugali ni 230 ngano ni 190 haya ngano ĩna raithi ũguo okay anyway haithuru Alright, koguo Kipsee wote hulipiwa home shule for lunch. Hiram kesho aende shule na achunguze hiyo mambo. Grace Wanjiru nĩ tũramenya kũratuĩka atĩ siku hizi wakati wa KCP na Kipsee watoto wote hulipiwa food shule for lunch. Hiram aende kesho. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa ranji, tũraria ũhoro wa rũcinĩ. Ĩĩ, nĩ twarĩaga tũgĩthiĩ gwĩka KCP wega. Nĩguo. Ĩĩ, rũcinĩ tũraria ũhoro wa kĩroko ranji of course ndamenya especially cukuru cia thikũ ici rĩ he gakandi karĩa twĩkĩraga mbeca ĩĩ koguo hau nĩ ndĩramenya nĩ sorted niĩ ndĩraria ũhoro wa rũcinĩ tũkiuma ĩĩ ĩyo nĩyo nĩ mathabu makwa mauma hau koguo ũndũ gwĩtwo lis whatever lis nĩ ice cola kana nĩ Riscola eh koguo nĩ 5000 rĩ wĩna 5000 rĩu ndĩreciria buba icio cierĩ ciĩ sawa he mũndũ uga mũkaria ngwaci nĩyo ya mũnyaka tiganai na omena I will send money in the next 20 minutes. Thank you mũno makĩria Isekola gũtũma 5000 in the next 20 minutes. Buba ya mũtu wa ngano na wa ngima. Githĩ ici kwa hau ti hega? Mara waugira marathimo wena kũ? Kuja hapa. Haya. Tokorwo he mũndũ ũngĩmagũrĩra gakũnia ka mũcere. Gakũnia ka mũcere kauma mbia cigana? Mũcere kiro mauma mbia cigana? 120. Cikũ maũndũ maya atumia matirigagwo gakũnia kona kiro kĩ 50. Haya. Oh, koguo nĩ 3000. Nguo nĩ mbeca nyingĩ ndauga kiro 50. Aya, ga mũndũ he ũngĩmagũrĩra gakũnia ga mũcere gake ga kiro ĩmwe ga mean ga kiro 50 ciringi 6000. Mũndũ mwana erutĩre nĩgetha eke atĩ Margaret thengiũ no atũma ciringi 2000. God bless you so much. Everything will be Oh, ona Rosemary oiga nĩ ekuongerera 5000 nĩgetha ngwĩciria icio nĩ cigũikio mwena ũrĩa wa mũcere. Thank you mũno makĩria Rosemary. Asante sana. Thank you. Na ndiũĩ kana ũreita Ice Cola kana nĩ mũndũ tofauti. I will send the money in a few minutes. Ngwĩra nĩwe. 20 minutes. Okay. Hĩ ĩka andũ magũraga indo kũ? Okay, kamũgũraga mũcere ũrĩkũ? Tondũ ũyũ wa 150 to 180 ũcio waga mbicũri tiguo? Cindano ũrauma mbia cigana? Ũgũraga ũrĩkũ cikũ? Kwĩ cindano kwĩ ĩ mũcere ti 120 wĩna goro kuma 150. Ngũraga biriani. Ũgũraga biriani 120. She's very honest. Agũraga biriani na agũraga 120. Itũ tingĩciĩta 150 angĩkorwo agũraga 120. Na tondũ tũramũgũrĩra gakũnia ga kiro 50 rĩ, nĩ gekũmũtirithangi. Ĩtiguo? Ĩni koguo rĩ, em, angĩkorwo Aicekora nĩ ũkũnjĩra kana nĩwe ũretwo nĩwe ndĩguo nawe inbox wĩtagwo Rosemary nĩgetha akorwo tiwe ndikaheane wrong information. Koguo Aicekora ta njĩra kana nĩwe nĩwe ũretwo Rosemary inbox-inĩ yakwa. Oh, I will send 6K. Aisekora. Oh, Aisekora. Aisekora ũragũra mũtu wa ngima na wa ngano kana ũragũra mũcere? Ta njĩra haha Aisekora. Nĩwe ũreĩta Rosemary Aisekora? Akorwo tiwe nĩgetha amenye ũcio wa wa, wa kĩrĩa Rosemary nĩ egũkĩgũra mũtu wa ngano na wa ngima. Njĩra kana nĩwe ũreĩta Rosemary. Na nĩwe wĩtagwo Rosemary. Ĩĩ. Pishori ni 200, cindano ni 150. By the way, kũraringana still na matũra. Nĩguo? Mm, kũraringana na matũra ona tiga itarĩ na itangĩhota kũgũra nyambura haha no nĩ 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 ĩkoragwo na maũndũ macio ma, ma, ma wendia ũcio koguo ndangĩrigwo mũno nĩ nyonaga akĩmĩendia rĩu koguo maũndũ macio ndigwĩciria no mamũringĩrĩre mũno eh, yes rĩu ngwĩciria Thiĩte ũru. Thank you mũno Grace no ikia ciringi 500. God bless you so much. Gakũroraga ciana cia Ngai tondũ rĩrĩ eh, aciari ao matirĩ muoyo tiguo tiguo korwo aciari manyu me muoyo nĩ mangĩramũng'etia no rĩu Hiramu rĩ nĩwe nĩwe ũkuĩire nĩwe ũkuĩire ciana ici ciao ciothe mũrigo koguo nĩwe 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 mwĩhoko wa ciana ici rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũ support kana hĩndĩ ĩrĩa ũkũmagũrĩra irio no ahũthĩria mũthuri ũyũ mũrigo nĩ njũĩ nĩ nĩ ahũmaga na, na, na by the way nĩ ahũragĩra thimũ maita ĩrĩ ũhũraga thimũ maita maingĩ mũno ndigwĩciria nĩ gũthaa mweri ũtahũrire ti mweri ndiũĩ kana nĩ ũninaga wiki igĩrĩ Ta rĩu ũtahũrĩire hĩndĩ ĩyo ũrarĩ na kũrĩa ĩĩ Woi, ndonire message nginya ngĩhaimba ndege ngĩmenya bas ĩno ndiracokia hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru Na ndamenya ndĩrarora ndũkũnyita tondũ nĩ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ ndũngĩhota kũnyita na thimũ ya gũkũ kũhũrĩra no ũnjarĩrie na WhatsApp. Rĩu rĩu niĩ rĩu niĩ rĩ Ĩĩ. Ndaugaga no no maũndũ mothe no sawa. Ndatigire ũtekũigua wega. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Thank you Sarah K. God bless you natũma 2500. Thank you mũno. Ici ciothe cikũgũra irio nĩgetha rĩrĩ mũthuri ambe ahũmũke at least mweri ũmwe kana ĩrĩ. Tondũ nĩ njũĩ cukuru na, na, na irio ti kũhũthũ. Na ta rĩu ta Isaac, mũrĩre wa Isaac na Wainaina na Nyambura na Kamau. Na Kamau ti mũno ĩ, tondũ me haha. Rĩu koguo na ndũngĩmera gũtirĩ tondũ nĩ wamarehire. Na matiũĩ gũtirĩ. Tondũ nĩ wamarehire koguo rĩ moĩ mbura nĩ arĩ indo nĩkĩo tuokire. Ta rĩu mekaga atĩrĩrĩ, ngagũra mũgate, kwĩ irio, Ĩĩ nũĩ rĩngĩ tondũ megũkiuma mbere itũ. Tũkoraga gĩthurano gĩthurane gĩothe. Ngamba ngakĩũria ngakiuga no sawa. Rĩu Isaac e sawa nĩ mwamuona. Ndoiga arehwo nĩgetha mũmuone. Koguo nĩ ngwenda acokio nĩgetha ndagakĩnogere hau. Na thengiũ nĩ mwaiga nĩ mũmũrorete wega. Ĩĩ, thank you mũno Sarah M na Grace Muthoni, asante sana. Nĩ ũkwamba kũmũcokia nĩgetha cikũraikara haha. Yes, koguo ũguo nĩguo kũhana. Na ũcio nĩwe Isaac. Na mũritũ ti mũhũthũ. Mũritũ. Akũrĩa e chonjo, story of packages. Umepata kutokea kwangu. Mbugi Hoffman. Ndiramenya nĩkĩ ũroria. Oh, Margaret Mbugi. Oh, okay, Margaret Mbugi. Ndamba gwĩtwo rĩrĩa ũreĩta haha atĩ Mbugi Hoffman ngarigwo atĩrĩrĩ. Ĩ nĩ ndarĩona message-inĩ. Margaret, nĩ ndona mapiũ. Thank you so much and God bless you so much. Nĩ ndona na mũrata ũngĩ wakwa ĩ ona ndakuona inbox. God bless you so much. Ĩ thank you. Rĩu rĩ Aicũ Aicĩkora nĩ ngwendaga ũnjĩre kana we ũragũra mũcere kana buba cia mũtu wa ngano na ngima nĩgetha menye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ woka inbox yakwa ndĩrona nĩ ndĩmũcĩvĩte wĩtagwo Rosemary. Reke ndĩmũrie haha. Nĩgetha menye kana nĩ the same person ndikae kuga ũguo acoke tũkĩage kĩndũ kĩmwe. Otherwise hira mũno onete tũmaica ti tũhũthũ ũguo. Maica thaa ici ti mahũthũ. Kaba kwaria ma. Ona matikoragwo me mahũthũ by the way. Ĩhĩ na kũringana rĩu ndagĩka ĩno rĩ, tondũ thaa ici wĩna ngiri wa mbere barũthi. Ĩtarĩ na igana. Haiya we. Ah, thengiũ mũno Alice, mũrata wakwa ũgwĩtwo Alice Buyoya nĩ atũma ciringi 5,000. Ngai God bless you amũrathime so mũno. much Alice. Thengiũ mũno mũno makĩria. Ndĩrenda kũmenya Isekora kana nĩwe ũyũ nĩgetha ndigakĩae gũkiuga. I have sent 6K with tap tap. Surname is Rosemary John for the bundle of Gary. All right. Ah, cigũgĩũka oro rĩu. Oh, thengiũ ngwĩciria nĩwe ya Isekora. Of ugali na ngano. Koguo nĩ mwatũmĩ nĩ 6,000 ciĩ njĩra ciũkĩte. Ci cia bufa ya ngano na ya ngima. Ngai amũrathime mũno. Ona nĩ ciakinya nĩ cioka. Oh, yeah. Yes, zimefika. Asante sana. Thank you so much my friend. Nĩ cioka. 6,000 nĩ ciakinya. Asante sana. Gĩrĩ ũkĩona mũthenya wa mũthenya uma wa bata. Ndakwĩra. Na ũmenye ngoretwo ngĩũrarĩria. By the way, ndambiri kũrehe ndaipa icio o ngĩthiĩ itathiĩte kũrĩa Vietnam. Koguo Ngai arĩ na gĩtũmi kĩa ndikambe gũka. Tondũ nĩwona rĩu ona ũhoro ũcio wa igeranio niĩ ndiramenyaga. Na hira mũndũ ũnjĩraga, tiga kũnjĩra gũtikaire wega. Rĩu nĩũĩ rĩngĩ Na nĩ barũthi kũigua rĩ. thoni kũnjĩra mũndũ ũcio ũmũthĩ. Rĩu harĩ kĩũndũ kĩmwe ndĩyũragia. Na Nĩũĩ kaba kũhoya gũkĩra kũiya? Reke ngwĩre, nĩũĩ andũ othe matihanaine. No ũkorwo rĩngĩ ũrĩgue ĩ nake Hiramu rĩ. Ĩhĩ. Kũringana na woni wakwa rĩu rĩngĩ ngakira ona nĩ njĩraga wa Kamau kamwĩra rĩu niĩ Ta rĩu wahũrire Saturday njokirie thimũ ũmũthĩ na ti atĩ ndiamĩonire no harĩa ndamĩonire ndingĩahotire kũmĩoya. Nĩguo. Ndikana Saturday kana nĩ Sunday. No nĩ ndĩrakiraga ngaririkana nĩ ndĩrabatara kũrehe ndai. Guo ndĩramenya nĩ tũkuonana. Nĩguo. No ndakiuga ũmũthĩ reke ngũhũrĩre na njũke. Nĩguo. Ndige gũtĩria rĩngĩ tondũ ndi kaingĩ ndũhũ kaingĩ ndingĩona thimũ yaku nĩ menyaga hena kaũndũ. Ĩĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩona ngĩkũhũrĩra ngoragwo ndĩ mũhiũhĩre. Ĩni. Ah, that's good. Probably someone was reminding you to visit Alice Mugweru. Ah, in fact kwa Alice nĩ bataire gũkorwo nĩ bataire gũkorwo thiĩte. Eh, actually nĩ gũ postpone postpone ĩte anga maita maingĩ. Nĩ bataire gũkorwo thiĩte tondũ ndarĩ thiĩ immediately ndoima gũkũ. Koguo nĩ njũĩ nĩ ngwetha kahinda na hiũke kuo tondũ na ndĩmatwarĩre nginya ga shopping. Nĩ ngũririkana. Koguo Thengiũ nĩ kũndirikania, ona tuĩka ndiriganĩirwo tondũ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩthiĩ kuo, no harĩ rĩu ũhoro ũyũ wa diaper cia Isaac ũrokire mbere, ndĩrakiuga no nginya ngĩũke. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ngoragwo njikarĩirwo nĩ kĩrĩa, ta rĩu rũciũ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado. Rĩu rĩmwe nĩ thiaga ũguo mathaa, Saturday ndĩ handũ ngathiĩ Kikuyu he mũndũ ndĩrathiĩ gũteithia hau. Ta ndiũĩ kana nĩ muona story ĩyo ndarehe oro rĩu. Ĩ nĩ imagine hira mũndũ agakũhoya, ta rĩu ũrĩa mũndũ angĩũka, ta rĩu ingĩũka atĩ ngũhoe tai. Ũndeithie na tai. Kũndeithia ũguo na tai ndiũĩ ũrĩa wateithirio na tai ũrĩa athire gwĩka atĩ ta ndeithia na tai yaku ĩrĩa ĩhana ũna ĩ he handũ ngwendaga kũguthũka na aga specify nginya ĩrĩa arenda tai ĩyo rĩ yathiĩ rĩ ndiũĩ ũrĩa amĩkire mũthuri warĩ watuĩtwo nginya principal akĩambia kũndimotwo andimwo mũthuri we nĩ athira ĩ rĩu thaa ici nĩ arakuire. Jesu mwega. Karũgano kau nĩ karũgano kanene mũno makĩria no ndĩkahutirie nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno tondũ ta iyo ngwĩciria nĩyo yagĩkuire njata yake. Nĩguo. Na mũthuri ũcio athomithĩtie nginya Jiris kũrĩa gwitũ gwitũ nĩ harĩa Jiris hau Kangarĩ. Koguo mũtumia wake araheire ũhoro ma ndĩramũiguĩra ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Oi, Na nĩkĩo Jesu twĩragwo ũhoro wa mũhoyano wa nguo andũ aitũ tondũ mũtumia wake aranjĩrire kuma hĩndĩ ya tai maũndũ make mothe mambirie gũthũka. Mũthuri wendete famĩlĩ yake, mũthuri wa providaga, mũthuri wahotaga gũthomithia, agĩtuĩka nginya mbeca iria arona itiramũteithia. Akĩndimũtwo aragerera kĩũndũ kĩritũ mũno nginya aroka kũhurũka. Oi Jesu we. Na arahurũkire ndwari ĩtoĩkaine nĩ ĩrĩkũ. Igue ma. Ĩĩ, na rĩu kwanja tiga ũguo akwamĩte haha KU nĩ ũndũ wa kwaga mbiru agĩte kũrĩhwo nginya pension yake nĩ gũkorwo nĩ akuĩte karũni cukuru koguo ndarĩ aproceserwo pension in fact tũronire korwo nĩ korwo nĩ nĩ aproceserwo pension no korwo ndangĩrakuire tondũ nĩ angĩamũteithirie thibitarĩ Nĩguo. arakuire nginya pension yake atahetwo tondũ nĩ akombete rũni cukuru it is really sad atĩ rĩu akomete harĩa KU agĩte akomete mweri mũgima kwagĩte mbeca cia kũrĩha mbiru ya 340,000. Jesu mwega. Maũndũ mangĩ reke ngwĩre meruo. O Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo. Koguo nĩ njũĩ Saturday nĩ ngathiĩ na arĩa mekũhota kũikia kanyamũ namba-inĩ ĩyo mathiĩ na mbere na kũmũikĩria na nĩ njũĩ Saturday nĩ ngakorwo ngiumagara gũthiĩ kuo nĩgetha tũthiĩ tũkĩone tũkũmateithia. Thank you Mary no ikia ciringi ngiri. God bless you. So Yeah. Jacqueline Mkwanjeru, thank you 2000. Janet ngiri, asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ithuĩ ndũgũkĩona rĩu at least nĩ mũkũigua wega thikũ cigana ũna tiguo? Rĩu koguo rũgano rũu nĩ wega mũrwĩrorere na nĩgetha andũ arĩa mehũthĩra gũtinda makĩ especially atumia. Onokorwo hau nĩ mũndũ ũrũme wekire ũguo atumia nĩ nyonaga makĩhoya na kĩrĩa nĩ nyonaga makĩhoya na nguo nguo mũno. Ĩĩ ndũkĩndeithie na gakamicũ karĩa gaku. Bas. Niĩ hau nĩ ndĩciragia mũno. Atumia nĩ ngwenda kũmũ warn be very careful. O nĩ wega mũndũ wĩ haha eiguĩre. Ĩĩ, be very careful. Ũguo mũhoyanaga nguo. Ĩĩ, tondũ mũthuri ũcio ahoirwo tai. Na niĩ nĩ njiguĩte ga story, my wife nĩ anjĩra ũhoro wa hĩndĩ mathiĩte nyamũ cia cukuru, mũirĩtu ũmwe agĩcenjania tai na ũngĩ wa cukuru ĩngĩ. Makinya ngari-inĩ tai ĩkĩambia gũita mũirĩtu ũcio. Bas. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo andũ memenyerere mũno maũndũ macio mekuo na ũhoro ũcio nĩ kĩrĩa mũno. Rĩu koguo andũ marore hau. Ti kwega ũguo. Na ũmenye mũthuri ũcio nĩ ũra imagine arĩ arĩ mwarimũ wa kawaida akĩnenehio agĩtuĩka deputy, njata yake ĩgĩthiĩ yambatĩte akĩnenehio agĩtuĩka principal. O hĩndĩ ĩyo atuĩka principal akĩhoywo tai. Oi Jesu oi. Akĩndimũtwo immediately aheana tai akĩndimũtwo agĩcokio mwarimũ wa kawaida. Kai. Njata ũrĩa Ĩra ciumagaraga. ti ama. Rĩu koguo andũ marore hau tondũ njata yaku cikũ mũndũ angĩona nĩ ũrathiĩ wega egũkũhoya ũguo athiĩ amĩthũkithie ũthirĩre hau. Bas. Ĩĩ koguo rĩu story ĩyo nĩ nditũ mũno na nĩ njũĩ nĩ nguonana na ciana cia mũthuri ũcio Saturday ndathiĩ kũrĩa Kikuyu. It is really sad. Andũ managerera maũndũ no ũhoro ũcio nĩ ũrahutirie na njĩra nene mũno makĩria. Na no wega tũthome na story ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ njũĩ reke ndĩmũikĩrie link nĩgetha twaima haha mũthiĩ mwĩrorere rũgano rũu. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno. In fact mũtumia ũcio niĩ ararĩrire ndĩramũiguĩra tha akĩnjĩra ta makabarũthi mũthuri wakwa rĩu ndingĩhota kuona mũthuri wandĩkĩtwo nĩ thirikari mĩaka ĩyo yothe ndarĩ aheo pension simply because nĩ oete rũni cukuru kũrĩa GIS na rĩu rũni pension yake ndĩngĩhota gũ process na rũni rũu koguo thibitarĩ nĩ abataraga at least pension ĩyo nĩgetha ahote kũrĩha bill ya thibitarĩ atanakua no nĩ ũndũ wa kwaga mbeca arahinyĩrĩrĩka arakua Oh, na mũrimũ Jesu. ndũnamenyeka. Kai. It is really sad na Ngai atũteithie mũno makĩria na atũririkane na no wega kũgeria kwagaga kũhoyana indo tandĩirie karatũ gaku he handũ ngwenda he nguo ngwendaga kũmachithia ĩ ĩ thiĩ handũ tũrathiĩ woi ũra na magũrũ maku ona kana nĩ mũrata waku ndiũ nũ mũrata waku nĩwe thũ yaku ĩrĩa nene Akĩrĩma. Oe, mwĩmenyerere mũno tondũ ti kwega andũ aitũ kũritũ mũno andũ marore hau ũhoro wa mũhoyano wa nguo please watu waache kabisa ĩĩ andũ matige biũ nĩ tũtingĩenda gũgacoka kũigua maũndũ mangĩ koguo andũ memenyerere memenyerere mũno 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 Rĩu koguo rũgano rũu nĩ rũramakirie mũno. Nĩ ngakorwo ngĩthiĩ kũu Saturday tũthirĩrie mũtumia ũcio gwetha ngiri icio 340 tũhurũkie mũthuri wake. Na Ngai akĩiguĩre ciana icio ciake tha tondũ nĩ ciana igereire ruo thengia ya ithe gũkorwo akĩruta wĩra na andĩkĩtwo nĩ thirikari. Anyway, ona mbeca ti mũndũ wothe ũrĩheagwo rĩu. Ũyũ wathiĩ kwanyu gĩcagi Hiramu rĩ. Nĩ nĩ mbeca cia thimũ-inĩ. Jeshi ĩkwĩraga tũikie kĩndũ. Ahota kuona nĩ wĩikaire wega yuge icio ona ici atũne reke nguonie harĩa tũgũtwara tũmũnine. Andũ Niĩ ta makorwo me rĩu very careful. ta rĩu nona baruthi kwaria ma ta rĩu nona mwena ũrĩa kũrĩa ciana ciaumire Ĩĩ. niĩ for sure na nĩ njiguaga ngĩiguithĩka kũndũ kũu ti kwega ti kwega ona hanini Nĩguo. Ta rĩu ũngĩrora ta Wanjirũ witũ ũguo wa brainwashirwo. Wanjirũ arĩ mwega mũno na mũndũ yani ũguo ngoragwo ũguo nĩguo Wanjirũ arĩ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa Wanjirũ aingĩrire mũciĩ ũcio after my mom gũkua, Wanjirũ akĩgarũrũka. Maina witũ nake nĩwona ũrĩa agarũrũkire. Ũkarigwo nĩkĩ. No nĩ maũndũ ta macio maroho mau. Anyway, rĩu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Na tũgũgĩcerete gũkũ ĩyo yumo by the way ndahutia tondũ rũgano rũu rwakwa twa rũĩ oro rĩu no ndahutie kaũndũ kau. Nĩguo. Rĩu mũtikĩrathimwo andũ a Ngai nĩ ndakena mũno nĩ kwaria na mũgeka ũrĩa ndamwĩra. Nĩguo. Asanteni sana nĩ kũng'etia famĩlĩ ĩno. Rĩmwe na rĩmwe hira mũno aremwo nĩ kũingĩra live kũmwĩra ũndũ. Nĩguo. No rĩrĩa ndoka ndamwarĩria nĩ mũiguaga. Nĩguo. Na koguo mũrathimwo mũno makĩria. Shiko, ngũhingũrĩra YouTube channel njethagĩrĩra thimũ yaku. Ĩĩ rĩu rĩrĩa ũgũkĩmĩbatara nĩ ũkũhũrĩra nĩgetha ngũkũhingũrĩra nĩguo. Nĩ tiguo? Eh? Nĩ wonire gathimũ kega? O guo thĩna warĩ gathimũ nĩkĩo ũtarĩ wahũrĩra. Ĩĩ ndũkĩarie na mũndũ ũmwe haha akũgũrĩre gathimũ kega ga gwĩka content. Eh? Aria aya nĩ atumia wenzako. Mere. Na haha wĩyarie, haha waria umũkanie. Ahota kũgũra ũmwe agũkue thaa uge gathimũ karoima mbia cigana ũmwĩre agwethere gathimũ ga gwĩka content creation. Rĩu thaa ici ũngĩgĩa subscribers 2,000 ũngĩhĩtũkĩte nginya Hiram. Ĩ ndwĩyarie. Susan Wairimu Shiro Kitchen hata kwetu ni Kangari Kinyona. Ĩkaĩ andũ a gwitũ maihũire gũkũ. Shiro Kitchen auga nĩ wa gwitũ. Susan Wairimu auga nĩ wa gwitũ. Gwitũ nĩ harĩa Kĩamaingĩ. Ĩ ũkai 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 namba yakwa nĩ 0798 ũkai inbox tũmenyane. Twambie gũthondeka WhatsApp group ya andũ a gwitũ. Ĩni tũmenyane. No twandĩke mũtware hau Kĩamaingĩ tũmagũrĩre itangi rĩa maĩ cukuru. Ndĩrahĩtũkĩire hau ndĩrona nginya karũgiri karĩa twarũgagĩra no karũgĩkĩre ona thaa ici. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, yani cukuru ĩyo ma kwagire old boys mangĩnyitana. Anyway, aithiru. Ciko, aria na andũ aya tũkĩrĩkia. Thengiũ eroreri a Barũthi wa Thayũ nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtwenda mũno atĩ rĩrĩa twoka haha live-inĩ nĩ mũtũthikagĩrĩria, tũgakena mũno nĩ inyuĩ. Kĩrĩa ingĩmũhoya no ũmwe wanyu erutĩre angũrĩre thimũ, na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Ya wĩra ũrĩkũ? Ya kũingĩra YouTube. Ya kũingĩra YouTube. Ah, ya gwĩkĩra content. Rĩu hau na ndikwenda marie na niĩ. Ta heana namba yaku. Nĩgetha mũndũ rĩu wĩna WhatsApp wĩ thimũ ĩrĩa wĩnayo? Ndĩrĩ na WhatsApp? Nĩ ka button. Nĩ ka button? Oye. Nĩguo ingĩ mendete kwaria WhatsApp gũkũ. Rĩu inyuĩ andũ a WhatsApp mũkũnyita Wanjikũ atĩa? Anyway, nĩ megũkũhũrĩra. Wona makũhũrĩra rĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũgũrĩra rĩ, ũrĩa ũkwenda gũkũgũrĩra rĩ, egũkũhũrĩra ona kau ka button woe, akwĩre ũthiĩ ũgũre touch, ũingĩre WhatsApp rĩu mwaranĩrie na WhatsApp. Tiguo? Tũheo. Thiro? 011. 011. Tena 07. Ĩĩ, 011. 41. 41. 729. 729. 03. 03. Kanguo nĩ ũrĩa ĩthomagwo. Ĩthomagwo atĩrĩrĩ. Ĩthomagwo ũguo. O ta ya tene. 0114 172 903. Tũnamba tũtũ tũrĩ mũratũma tũigue ta twĩ tũritũ mũno nĩ gũtũthoma ũru. Ti 011 hũthũ 0114 172 903. Andũ aya tũrĩ a tene tũtiendaga kũritũhĩrio maica. Ĩyo nĩyo namba ya Shiko hau. Mũndũ ũngĩigua biũ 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 nĩ kũgũrĩra Shiko gathimũ kena touch screen ekage content. By the kumbe nĩkĩo atarĩ ahũrĩra tondũ arigirwo na ahũrĩre gwĩka content nakĩ. Ĩyo namba ya Shiko hau. Ũguo Samuel Mũchoki, tuned from Kasarani. Mungu akubariki Faruthi, wewe ni wa kwetu wa Kimurang'a but kwetu ni Kiharu. Oh, ah, mũtumia angĩrutĩte hau mathioya. Ĩĩ, Kĩharu. Nĩ ma gwitũ nĩ kĩgumo ĩ. Kangarĩ, mũtumia angĩrutĩte hau mathioya. No atigaite kwenda kwanĩrĩra nĩ hau cũi. Ndũgakĩanĩrĩra. Matinaigua. Ĩni koguo rĩ, ithuĩ ndũgũkĩona rĩu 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 mũndũ ũkwenda kũgũ surprise Shiko na gathimũ kau rĩ. Birthday yaku ĩkoragwo ĩ yarĩ? Mweri wa ĩnana. Mweri wa ĩnana. Ũngĩanjĩtĩte mweri wa ĩnana hĩndĩ ya birthday. Ndũrĩ mũcori. Ĩ birthday yaku Hiram? April. April. Ah, ĩ ya Kamau? November. November, ũcio nĩwe wĩ hakuhĩ. Ĩ, anga nĩ ngacera birthday anga ĩ ya Kamau. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩenda kũgũrĩra Shiko gathimũ gangĩka content creation, atumia aya me haha na athuri aya marerorera, nĩ gwĩka ũrĩa. Cũi kwa ũbarũthi, we tiganai na kwa mũtumia wakwa. Rĩu nĩ mwambĩrĩria na ndauga mũtinaigua. Kumbe nĩ maigua. Mercy Njeri, ndikaigue ndeto icio mũkire ki. Mũkire ki. Mũreke wa Nyambura ikare chini ya maji. E sawa na hau chini ya maji. Rĩu rĩ, atĩ gwa cũcũ gaturi ka poison. Korogi. Gwa cũcũ wa Bwendna. Aya, okay, thank you mũno mũno makĩria. Yes, yes, yes. All right, so thank you so much. Mũkĩgĩe na mahinda mega mũno makĩria nĩ njũĩ rĩu nĩ ndaheana namba yaku harĩ o mũndũ ũgũkwarĩria Shiko. Namba ya Shiko nĩyo ĩyo, ongea na yeye mũrore nũ ũcio ũngĩmwethera gathimũ. Niĩ mwamwethera gathimũ ngokwo haha live ndĩmwone ndahingũra channel ya Wanjikũ na mwambĩrĩrie kũmĩrorera na tũkauma haha ĩna subscribers nginya ta 200 ũguo matatũ mũthenya wa mbere nĩguo rĩu ti hega very good. So koguo rĩ mi najua choi ya Yego Kagema, my mom comes from there. Bas ũhĩtĩtie ndurĩte we wĩ itũra we wĩ itũra ka kwa Wanyambura. Rĩu mũkĩgĩe na mahinda mega mũno makĩria. Thank you mũno Jackie, Patrick, Queen Esther, Sarah M, mũndũ wĩtwo Mercy Njeri wa Bwedna, Samuel Mũcoki, thank you Susan Wairimu, Isikola, Mercy Njeri, Grace Muthoni na mũndũ gwĩtwo Mom and Sons. Oh, they need cooking oil. Mom and Sons. Oh, cooking oil. Tũtikĩheo cooking oil nĩgetha tũkĩhinge. By the way, ndigwĩcirĩtie. Gũkũ kĩndũ kĩna maguta. Ha? Ona kaba cukari wika rĩ. Tũhei cia maguta. Onokorwo no cuba ĩmwe, onokorwo nĩ rita rita 5, no cia matukũ maigana ũna mamatigithie. Ĩkwandĩkĩtwo na ndinamĩona. Nũ ũyũ ũkwandĩkĩte? Andĩkire na thii. Alienda wapi? Etagwo Mom and Sons. Ũkĩheo cia maguta. Mũndũ ũmwe akĩrutĩra cia maguta, nĩnjũĩ nĩ igũgĩtũmwo. Rĩu koguo Queen Esther, Queen Esther ngoragwo ndĩ chonjo. Ona hau ngoragwo ndĩ sawa. Rĩu koguo hau hau ndĩ chonjo mũno mũndũ gwĩtwo Queen Esther. Hau hau tianga. Yes. Coiye gĩtugĩ hau wĩhĩtũkani. Mercy Njeri we, ta tigana na cũi please ĩikarie. Ndakuona rĩu harĩa ũrorete. Mũkĩgĩe na matukũ, mũkĩgĩe na ũtukũ mwega na mũthenya mwega harĩa hothe marĩ na arĩa magũgĩkinya na ndege ĩyo ĩkũ divertĩtwo airport ĩgĩthiĩ kũrĩa UK magĩkinye na thayũ na Ngai akĩmarathime na amaririkane mũno na amahe thayũ tondũ nĩ njũĩ nĩ makĩgĩa na kũmaka. Ngũririkana ona ndege itũ nĩ yarĩ land Kuwait nĩ ũndũ wa ũmwe wa arĩa twathiĩte nao hihi kũigua mwĩrĩ ũru koguo no ndiakĩrandire twagĩthire akĩigua wega but all the same asanteni sana mũgĩe na mahinda mega nĩ ndĩmwendete mũno kiugo kĩa mũico Hiram. Niĩ nguga Ngai amũrathime mũno na Ngai amũkĩrĩrĩrie nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno yakwa na mũrĩ andũ a bata. Na Ngai witũ amũrathime mũno na mũgĩe na ũtukũ mwega. Na arĩa angĩ makĩrĩ kũraya na Kenya, mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai witũ amũrathime. All right. Yes. Thank you so much. God bless you. Mbarikiwe sana. Rĩu thiĩ ngagĩkome nĩgetha tũkĩonanithio mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kajiado. Asanteni sana. Bye bye. God bless you so much. Asanteni sana.